Na ripoti kuma kaunti-ini ya Kiambu kuria gavana wa kaunti yo Kimani wa Matangi ugite no eguthi na mbere na gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Mogaruruku macio ni hamwe na mibango ya uguri wa mashini cia thibitari hamwe na dawa. Ni gukoretwo na mung'ethaniro gatagati ga thirikari ya kaunti na arigitani aria makoretwo makiregana na mogaruruku macio. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu rukoretwo rukimurikwo na muingi ugatetia kuhotoma kwa motungata na warwaru makiuga kwa ihinda gutikoretwo na dawa njiganu ona rimwe wagi wa indo cia bata cia kuhuthika mathibitari na riu undu ucio niguo utumite arugamiriri a ruhonge ruru kwarahuka. Nilikuwa hapa nikitafuta dawa za homa na dawa za kifua, lakini dawa mingi hakuna hapa kwa hospitali. Zile dawa zinapatikana ni zile dawa tu kidogo hapa za uchungu. Lakini dawa mingi hapa hakuna. Sana dawa zinaleta shida juu kama kuna mtu akiwa mgonjwa anaambiwa dawa fulani na fulani inatakikana na anaenda anaambiwa nje anakuwa anatibiwa. Na ukiwa na uchungu ndio sana dawa inapatikana kama painkiller. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agitacokia ikinya ria kugarurira mibango ya uguri wa indo cia mathibitari undu uria riu uronekana tari guo utumite we mang'ethanire na arugamiriri a ruhonge ruru mathibitari-ini. Na hindi ndiragiririe ndiroiga gutire mundu ungi urirehaga indo thiini wa thibitari angikorwo ti muhuri wa biashara na ti aruti a wira a health. Nikio ronire angĩ nĩ anjua njĩru magathi gũcaria andũ tuthii barabara twanjie kuoya mathige niĩ ndĩ tayari. I'm ready. Kuringana na wa Matangi kuri na arigitani marekuirwo gukorwo makihura cenga dawa na indo ingi uguo gucungirira indo ici kwaga nao ene kandarathi aria marendagiria kaunti indo iria ikuruhanite na mathibitari makimurikwo ni ungumania uria urari kuo uguo kwa riu makona tari runyondo ruria marongaga matunyukithitio. Ndiroigire to hatiro ndo ndiragarura wa mbere ndiroigire ithuĩ turagura dawa cia gutungatira muingi na dawa twagurwo ni kugura dawa uria ndirokire ndireka ciagurwo iriguragwo ngacirumirira mwenyewe na timu yakwa cigakinya thibitari ikamukirwo tutarite tukona ni cigara cia mukirwo. Ndacoka ndiroiga supplier a dawa ni andu metagwo KEMSA kana mundu ungi wendagia na kuria nja atari muruti wira wa kaunti na atari ndagitari. Riu mitaratara mieru ni igathikitwo ya gutigirira kuri na dawa njiganu mathibitari na mogaruruku maya magituma gavana wa Matangi kuga ndekugwagwa kana kugwoyohio niguo gutigirira arihi igoti kuma kaunti ya Kiambu ni mateithika na kwamukira urigitani mukinyaniru na wa thogora wa thi Kiambu. Gutiri hindi mundu umite gicagi giki kihaha arithiaga thibitari ugathi gutwara murwaru ukerwa bothi urehe mbeca nigetha murwaru atonye thibitari. Gutiri hindi mundu urithiaga ati tondu na mbeca mundu athondekwo thibitari akoma mieri 2 ukerwo thie abai muthi murehe taitu kana muthi mwike harambe nigetha turekererie murwaru kana tiguo guthiaga Kristo. Nikio ndirathondekire universal health care ndirenda muthi muingire waingira it is a family card. Handu-ini ha iNooroTV kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũngĩ kwa arĩmi a matunda kaunti-ini ya Tharaka Nithi nĩ mateithĩkĩte thutha wa ataramu a ũrĩmi kũmonia njĩra cia kũũmithia matunda mao. Arĩmi amaugĩte kumana na ũingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera matunda maingĩ moragĩra thĩ na kũmatwara hathara nene. Macio ndio Mũrĩithi nĩ wanatararia ndeto ĩno. Masini ino iria thondeketwo na ugi wa kiriu wa kubuthira riũa niguo kũmithia matunda yaurite arĩmi a mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda kĩgirĩko gĩa kũthiaga hathara rĩrĩa maketha matunda mao amu maingĩ moragira mĩgũnda. Wakati huu nimepanda miembe zaidi ya 50 which I expect in the next 3.5 years nitakuwa nikikula hiyo maembe. Kwa hivyo hiyo innovation ya kukauza maembe nafikiri itakuwa inasaidia sana. Arĩmi aya mogete kumana na wĩingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera kaingĩ nĩ magaga thoko ya matunda maya makiuga macini ĩno ya kũmomithia nĩ ĩrĩ mateithagia magaikara kwa ihinda iraya matekũthũka. Mimi naona itasaidia jamii sana
sababu kuna wakati uzalishaji unafikanga mahali mpaka vijana wanavunjika moyo ama wakulima ambao hulima vitu. Sababu kuna wingi kama sahi zenye umeona ni maembe ziko kwa wingi sana na bei pia inashuka because kulingana na ile mambo ya soko, supply ikikuwa nyingi nayo demand inaenda chini. Ataramu a urimi mugite matunda maya marikia kumithio no maikare kwa ibinda ria mwaka umwe mategute binya o ta uria mari naguo magiketho. Ona vile ukikausha hizi matunda ama vyakula vingine unaikausha na ile vile ilikuwa, hakuna kitu inapoteza, inakauka tu vile ilikuwa, na ni kitu unaweza kuweka kwa mwaka mzima. Kwa sasa ile kitu ningeweza kusema vijana wetu, tusikae hapa tungingojea ati kazi ya ofisi. Wacha tukaeni chini tuweze ku accept kuna innovation na technology ile iko ili tuweze kuendelea. Arimi aya ni makenereire ugi uyu makiuga thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu kiria marongoreirie ni kwanje kuthondeka indo ngurani na matunda marikia kumithio guku makiuria andu ethi kwiyukia ugi ta uyu meyandike mawira. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kurari na gikeno cukuru-ini wa arutwo aria matari na uhoti wa kuigwa wa St. Luke wa mbere ya muhuro mutho arutwo aya kugenerwo na gikundi kia ndoendi mwega na kumatuga na irio hamwe na nginya uniform. Murugamiriri wa gikundi giki augite kugayana kiria kinini mari nakio ni njira ya kuonia ciana ici wendo amu kaingi gutikoragwo na mweke kana matikona mweke wa gucererwo ni andu angi kuma na nja kana nginya aciari yao. Arutwo aya aria matari na uboti wa kuigwa a thukuru wa St. Luke mbere ya muburo matingirabotire kubitha gikeno kiao thutha wa kugenerwo ni gikundi giki kiria gitabanagia magongona matiganite kaunti-ini ya Embu na ibeo itiganite. Twauga na karia kanini twena ko ni tugushare with children as St. Luke's for the deaf, na twagia time ya kugea lunch nao na ni makena muno na twakena muno ni kugea na opportunity ya gushare the love of Christ with them. Vede serarere arutwo aya ni mararugeirwo mithemba itiganite ya irio irita njira ya kumuonia wendo na kugayana kire kinini marari nakio. Na tuona muthenya wa umuthi no atuvote kuka kuona ciana ino na tushie nao love muno tu irio ni twaoka na mucere wi muruge wega muno ni chef metu na ni twaoka na biscuits sonda ya kunyororokia na ciana icio ni ciakena. Murugamiriri wa gikundi giki ugite thengia na kurugira arutwo aya mari na mubango wa kwanja guteithiriria aciari aria matari na uboti wa kuribira ciana ici bithi iria ithomagira thukuru-ini uyu. Batara mengi tiga mairio ni aciari ao rimwe ni mararemwo ni kuriva nginya visi ni tugeria kuona uria tungimatethia nginya uniform rimwe ni tuona ni makwenda gutethio na uniform na infrastructure ya thukuru wanaonirenda kurorua yote kama kamati ya Embu events managers tutangalia tuone pale tutasaidia. Arutani thukuru-ini uyu ni makathiririe giko giki makiuga matiriga kuona gikeno ta giki muthini ma arutwo aya kuona kaingi mationaga ageni a kumagenera na tuona magishia wendo wao munene muno uria mashia ranch vamwe na ciana ici citu ciana iria itaiguaga cietagwa deaf na ciana ici ni cioneka ikenete muno ni kunyita kana kwenyitira ageni maumite gikundi-ini giki kiretwa Embu Events Managers Association na makena muno ni tondu ni mona taka macererwo ni aciari ao. Kumana na giko giki muingi ni uritio kugenagira thukuru iria iri na ciana ciena mawathe matiganite na gutwara uteithio wa indo cia mabuthiro na kumonia wendo. Ngiribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Na warimi kuma Ndeia mwana wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni mathomithitio njira cia kiriu cia urithia wa ng'ombe cia iria magitarwo na kwirwo ati kuma na riua rinene riria rithiite na mbere na gwakiriria uguo mahuti makaga na irio cia mahiu ikagia goro. Riu arimi marorio manyihie namba ya ng'ombe iria o murimi akoragwo nacio na makiria uguo macenjie mithemba ya ng'ombe iria makoretwo makirithia
niguo matigathi hathara kumana na ũgũri wa mahuti na irio cia mahiũ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ na kumana na gũcenjia kwa rĩera nginyagia mahuti makaga, na ũguo ũrĩithia wa mahiũ ũkagĩa goro na arĩmi makaga baita ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa irio, tondũ irio ciothe cina goro, ona dairy meal yothe ĩna goro na ĩgakorwo ĩ challenge kwĩ mũrĩmi. Kũrũmĩrĩra ũtheru getha ndakahote gwĩkĩra gĩko thĩinĩ wa iria. Itũmi ici ikĩgucĩrĩria kambuni na ataaramu arĩa mathĩaga na gũthondeka indo ingĩ iria cihũthagĩrwo nĩ mahiũ, na rĩu marĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi magĩtara arĩmi njĩra ngũrani cia kũhota gwĩthara kumana na moritũ marĩa marĩ kuo. Tunaweza ambia wakulima hivi, ukiwa na shamba yako kuna ng'ombe tunaweza sema yeye ni A class, yeye ni golden girl, yeye anakupea manufaa mingi, mtunze kwa uzuri na wakue wengi kwa shamba. But ukipata ng'ombe ni wale E class, wana struggle sana, hata mambo ya mimba washiki, mambo ya production wafanye vizuri. Tungezingatia ng'ombe hao kuwa wachache kabisa kwa shamba, kwa sababu wanaleta pia hasara kwa shamba. Arĩmi kuma Ndĩiarĩ Muru magĩtarwo kũnyihia mũigana wa mahiũ ciugo-inĩ ciao na gũcenjia mĩthemba ya ng'ombe nĩguo marĩithie iria itarĩaga mũno no nĩ ihotaga kũruta iria rĩingĩ kumana na cebecebe iria nacio irathondekwo nĩ kambuni icio. Ya kwanza, mkulima, jaribu uone resources, chakula ambao unaweza pata kwa urahisi. Inaweza lisha ng'ombe wangapi kwa shamba yako? Kwa mfano kama uko na ng'ombe 100 na chakula unayo kwa shamba inatosha ng'ombe 50, inakuambia ng'ombe 50 hawezi jitoshelesha kwa shamba yako. So unaanza kuangalia jinsi nyingine ya kufanya hii ng'ombe 50 ikue pesa ya kulea ng'ombe 50 wenye ninaweza lea kwa shamba yangu. And then njia nyingine ya pili, na wakati unafanya hivyo hakikisha unabaki na wale ng'ombe wazuri kabisa 50. Kwa na ng'ombe njega, atakoro fasting, iko breed njega. Alafu ukumeheirio, umeheirio ile ciagĩrĩire, umuhe silage, umuhe cumbi mwega, cimuhe na njĩra yagĩrĩire. Ane kuruwe. Nao arĩmi rĩu maroria arĩa mamagũragĩra iria kuongerera thogora, kuona ndokoretwo ũgĩtwarana na thogora wa gũthondeka iria rĩrĩ harĩ ng'ombe mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aingĩ ona amwe nĩ matiganĩte kinya na ũrĩmi makendia ng'ombe ciothe nĩ ũndũ wa challenge ĩno ya mahuti na the high cost of dairy meal. Na angĩ makendia maka-reduce okorwo ena ng'ombe ta ĩmwe kana ng'ombe ta 3 kana 2 ũkendia ĩmwe nĩgetha ũhote gũkũpa na ici ingĩ ciatigara. Tuongerere mbeca nĩgetha tũhote ku break even tondũ wa the high cost ya irio, both silage and the dairy meal. Ithomo ta ici iria cirabangwo matũra-inĩ nĩ ikoretwo ikĩguna arĩmi makĩria, kuona nĩ marathomithio njĩra njerũ cia ũrĩmi na thirikari ĩkahoywo kuongerera ataaramu, kuona aingĩ arĩa maramathomithia nĩ kuma ngwatanĩro kĩũmbe itarĩ cia gĩthirikari. Andũ on na kinyagia ona ũrĩmi wa mboga na ũrĩmi wa mboco kinya wa mbembe itũra rĩa Ndĩia no rĩarahuke, na tondũ kweragwo atĩ ĩtagwo Ndĩia ng'ombe, ndagĩka ĩno ĩtagwo Ndĩia ũgĩ. Kwoguo ingĩ request thirikari itũ ĩingĩrĩre yũke ĩteithie andũ, especially bande ya maĩ na bande rĩu ningĩ ya kũmonia njĩra ũrĩa mabatiĩ kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Hau no tũkinyia mũthia matemo maitũ ma ithaa rĩrĩ thaa 10 mangĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa 1 na thaa 3. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki.